Njĩtagwo Michael Nguru na nyumĩte mwena wa Kenya kũrĩa Kiambu Ikino na niĩ wĩra wakwa ndutaga wĩra ũyũ wa marori. Gĩkĩ nĩ kĩrori gĩakwa na nĩkĩo thiaga nakĩo ũguo na kĩrĩa kĩ harĩa mbere nĩ kĩa mũrata wakwa gĩgwĩtwo Martin, nake Martin no cousin yakwa. Rĩu wĩra ũyũ nĩguo ngĩtinda ngĩkĩruta kumanagia Monday kinya Friday, ndutaga thikũ ithano, koguo Saturday na Sunday ngoragwo ndĩkĩrĩa. Ya state ya South na Midwest kũu nĩkuo niĩ ngoragwo ngĩcerera. Ũguo mĩena ĩrĩa ya nakũrĩa North ta Boston, mĩena ĩyo ya nakũu Massachusetts, ona New York nĩ ndathiaga tene no rĩu ndithiaga mĩena ĩyo. Rĩu nyendaga gũthiĩ South kana Midwest, kũu nĩkuo ranagĩra. Na ũyũ nĩguo wĩra Ngai akĩndathimĩte naguo na nĩnjokagia ngatho mũno kwĩ Ngai rĩrĩa ndokĩra, tondũ nĩ aingĩ megũkũ na makoretwo na mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba, no niĩ at least Ngai nĩ andathimĩte, ndingĩkiuga ndirĩ mũrathime na nĩngĩkenaga mũno. Ĩni rĩu Thengiũ Nguru nĩ wĩra mwega ũcio ũraruta, nĩ wega gũtindĩka na nĩ wega ũguo kwera andũ na ũguo wamatarĩria ũhoro wa indo ciaku kũra, ona kagũra kĩndũ gĩkora, na wĩra ũraruta mũritũ, ona arĩa matete indo ciao no makoragwo makĩruta wĩra mũritũ. Na no tũkũgĩa ihinda rĩngĩ twarangie ũhoro ũcio, ona ta rĩu mahinda ma ithurano tũrabatara gũkorwo tũkĩhe andũ acio hinya na nĩtũgũcemania rĩngĩ tũkĩaria. No tũrakĩmahoera na andũ magakĩyumĩria magĩthure atongoria arĩa marenda na magerie gwĩthengania na ngũĩ cia ũkabira na maũndũ matarĩ mega ma ngũkio, Ngai amarathime na matungatĩre hĩndĩ ciothe. Yeah. Nĩoria kĩũria kĩrĩ ũkũnjoragia atĩa? Rĩu hĩndĩ ya mĩthabarĩ-inĩ mũkoragwo mũgĩthiĩ oro ũũ nĩ mũrĩ mathĩna muonaga kana challenge ya ũhoro wa mĩtoka kũingĩha ũguo ndĩrakĩona mũgĩthiĩ na ngari nĩ ndaihu? Wĩra ũyũ challenges iria ikoragwo cikuo nyingĩ mũno nĩ rĩngĩ ta gwacipa, rĩngĩ ũgatũmwo mũrigo gwacipa agathiĩ ũkaigwo mathaa, rĩngĩ ũgwĩcirĩtie gũthiĩ wĩkĩrwo na ithaa ta rĩmwe, ũgathiĩ ũkaigwo mathaa ta matandatũ, na hĩndĩ ĩyo tondũ ithuĩ tũkoragwo tũgĩtwarithia na mathaa, koguo mathaa ma gũtwarithia tũkoragwo tũhetwo mathaa 11. Rĩu rĩrĩa wathiĩ waigwo mathaa maingĩ nĩiguaga ũboekete mũno, tondũ mathaa maku no gũthira maragĩthira, na gũkũ nĩ kũrĩ watho wa mathaa marĩa thirikari ikoragwo yũĩ nĩ mathaa 11 ma gũtwarithia. Nona ũngĩgĩthiĩ ũkĩigwo mathaa matandatũ ũthiĩte kuoya mũrigo no wamba wathũkia mathaa maku ma gũtwarithia, rĩu koguo ũkona mũthenya mũkuhĩ wa gũtwarithia. Tena rĩngĩ kwa receiver rĩngĩ nĩũthiaga ũgakora raini ĩrĩa ĩ kũu ũguo ya marori, ningĩ ũgathiĩ ũgatera mathaa ningĩ kũu ũguo, ũgate mathaa maingĩ wetereire ũrutĩro rĩmwe. No ti atĩ nĩ ũndũ ũhanĩkaga hĩndĩ ciothe, no icio nĩ challenges iria rĩu mũndũ akĩonaga gwa chipa na receiver. Tena rĩngĩ wĩna thabarĩ ndaihu ya mairo ta 800, traffic nayo nĩ kĩndũ kĩmwe challenge mũno. Ũthiaga ũgakora jam ĩgagũtera mathaa maingĩ biũ, ĩgagũtera mathaa ta 5, na rĩngĩ angĩkorwo uma ũkinye rĩngĩ mathaa ta 5 pena ona watũngana na traffic nĩyambaga gwĩka atĩ. Rĩu mau nĩmo maũndũ maingĩ marĩa matuĩkaga atĩ, arabu gũtwarithia mbura-inĩ onakuo gũkoragwo gwĩ challenges nene mũno, tondũ mbura no ĩthiĩ nawe, nĩtũgane nawe state nyingĩ mũno, ithiĩ mairo nyingĩ mũno, rĩu ĩka reduce speed yaku rĩngĩ, tondũ angĩkorwo rĩngĩ ndũrakĩona ũgũthiĩ na speed ta ya 40 ũguo, nĩkũringana na ũrĩa ũgũkorwo wĩ comfortable. Rĩu nĩgũcerithagĩria na ũkanoga mũno. Na tondũ wanathiĩ na ngari cia Kenya na gũkũ, ũtiganu wa cia Kenya na gũkũ wĩha?
Reke gũkũ I guess they are more organized barabara nĩ njega na tena ngari cia gũkũ ona speed limit yayo ĩkoragwo ĩ very high, you know. Cia Kenya ta rĩu speed limit ya Kenya ĩkoragwo 80 km per hour. Na rĩu gũkũ speed ta 80 km per hour ndĩ ta speed ya 50, yeah, 50 miles per hour. Rĩu gũkũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora ngari cia gũkũ nĩ iteng'eraga mũno, you know. Na ciĩna hinya, engine yao ĩna hinya. Rĩu hau nĩ hakoragwo hena ũtiganu. Na rĩu bara gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩna nĩ so spacious. Ũndũ wĩgiĩ bara nĩ njega. Na rĩu ũguo na mĩtwarĩre nĩ mĩhũthũ ti ta gwitũ. Mĩtwarĩre nĩ mĩhũthũ tondũ andũ gũkũ nĩ mahotaga kũobey the signs cia barabara. Na watho barabara iragĩkorwo speed limit yandĩkĩtwo 70 no nginya maintain speed ĩyo. At least gũkũ nĩ kũrĩ that sanity ya barabara. Andũ nĩ makoragwo me more mature gũtwarithia mĩtwarithĩrie-inĩ. Koguo nginya ona accident ikoragwo ciĩ few. Na tena andũ a rori nĩ makoragwo me more trained gũkĩra andũ aya angĩ tondũ nĩ ũramenya ũngĩkorwo na accident maũndũ marĩa mangĩkũhanĩkĩra, okorwo nĩ ta CDL, ithuĩ tũkoragwo na CDL. Rĩu no nginya ũkamenyerera credit scores ciaku itigĩke atĩ. Ũguo na ta mathĩna ta marĩa makoragwo rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya, ũhoro wa andũ a marori manene kũgũithia kĩrori o mũthenya. Kuma ta hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũtwara ta rori cigana ũrĩ wanakora hihi ĩkuĩte nĩ ũndũ wa mũtino mũna, nĩ ũndũ wa KRS? Rĩngĩ reke tuge tũkari tũnini tũhĩngĩcaga mũndũ, na ndereba nyingĩ rĩngĩ nĩ arenda kũhonokia rĩngĩ gakari kau, rĩngĩ ndarenda gũgũtha gakari kau ũrage andũ. Rĩu arenda ũkorwo nĩwe waumia warũta rori. Tondũ wathiĩ ahĩngĩcwo nĩ gakari kanini ta rĩu ũkuĩte mũrigo ta wa ngiri 45 na rĩngĩ nĩ kũraura. Gakari gagoka cut off mbere yaku. Rĩu ũngĩkauga atĩ nĩ ũhinge breki nĩguo rori ĩno ĩrũgame, nĩ koragwo ũrĩ ũndũ wĩ hinya. Stopping distance ya rori ĩno ndĩkĩrĩ na mĩrũgamĩrĩre ya emergency, ndĩrĩ na emergency. Na nona rĩu kwĩrĩ nĩ gũtenderwo ũgathiaga geka atĩ ũgethiĩ kũgeria ndũkagũthe gakari gaka rĩu ũthiaga rĩngĩ rori rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ yagũa, ĩyo rĩu nĩyo ĩkoragwo ĩna thĩna. No ti maita maingĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkaga. Nĩ hinya gũkũ accident nĩ ikoragwo ci minimum. Ndũngĩ-compare gũkũ na Kenya tondũ gũkũ ona bara nona nginya space nĩ nene. Ta rĩu gũkũ nĩrona kwĩna kũndũ kũingĩ ũngĩrũgama na tena marĩni maya ma gũkũ nĩ manene biũ. Ũngĩhota ona gũkĩũra ũgĩthiĩ rĩini ĩngĩ. Na tena nona rĩu ta side mirror, rori ĩno ĩna side mirror nyingĩ, ĩna tũrĩa tũvenda, koguo nĩũrona ngari ĩrĩa ĩigĩrĩte hau, ĩna high mirror, ĩna convex mirror, ĩna sensor. Rĩu koguo ũhoro wa accident no nginya ũkorwo wĩ very careful ũgĩka atĩ ũgĩtwarithia rori ici, kana ũkĩhũra handũ kona nĩ hakoragwo he challenges mũno. Rĩu no nginya ũkamĩigĩra handũ haraihu tondũ no ũthiĩ wĩingĩrĩte ũkaigua nĩ wang'aũrania itingĩ cia thitima ũgagĩkua. Nĩ ũgũkua, nĩ andũ aingĩ manakua ũkaigua nĩ akuire matawa, okorwo nĩ ta rũthingo ũrathiĩ ũgakorwo nĩ ũmũmũrire rũthingo rwene. Rĩu ngari ĩno nĩ ũraihu wa fiti cigana kũringana na ũrĩa ũraihu ũyũ wa kĩrĩa ta rĩu turera nĩ 53 na nĩkĩ turera kĩnene tondũ cia Kenya ndigwĩciria nĩ ikoragwo ikinyĩte, ikoragwo cia 40 kĩndũ 40 na 43 ũguo. No rĩu ĩno nĩ ĩgĩkoragwo ĩ kĩrĩa. Naguo wĩra ũyũ mapato mayo ũngĩgũkia na atĩa? Wĩra ũrutagwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩroima ho. Wĩra ũyũ ũkĩrutĩra guo ndwĩyagagia, ndwagaga we tũbia, ũkĩrutĩra wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩ mũru. Ndũkiuga atĩ nĩ wĩra mũru tondũ wiki ĩmwe ndũngĩaga gũthondeka ũrutĩte mahũthĩro maku mothe, at least ndũngĩaga ngiri igĩrĩ ndũngĩaga, na nona icio nĩ mbia njega. Ũguo nĩ ngiri 200 cia gwitũ. Icio nĩ ngiri 200 rafu. Na icio nĩ iria waiga. Icio nĩ iria waiga. At least icio nĩ mbeca ũtangĩaga. Icio nĩ mbeca ũtangĩaga. Naguo nĩ wĩra ũrĩ mĩnoga tondũ gũikarĩra thĩ gĩbara-inĩ ũgatindaga mathaa 10 na kĩndũ rĩ, ti kawĩra kahũthũ, gakoragwo kawĩra kĩrĩa kahũthũ. Na no gũkĩbatara gũkĩruta tondũ ngari nĩ gĩthire haha, nĩ ũkwenda kũrĩha gakari, nĩ ũkwenda kũrĩa. Ĩrĩ ona mahũthĩro mayo. Tondũ ti atĩ ĩrĩ ya ciringi 2 kana ndora 3 nĩ nyamũ ĩrĩ ya mbeca nyingĩ. Gũturithia nyamũ ĩno ĩrĩ ona mahitaji maingĩ bado. No andũ mationaga hau ũguo, andũ monaga nĩ ũrathondeka mbeca, no rĩngĩ andũ makariganĩrwo atĩ ĩna mahũthĩro maingĩ mũno. Koguo mau no part of the challenge, na gũtikĩrĩ kĩndũ gĩtathũkaga. Rĩu icio nĩ kĩrĩa, no other than that no korwo nĩ ngari ta ici tikuithagia atĩ mũrigo mũritũ
Gũkũ nĩ kũrĩ kĩrĩa. Ũguo ndĩrĩ ũritũ kuaga ta ũrĩa Kenya kuaga. Kenya nĩ obarutago. Tondũ gũkũ no ngĩgegere way station. Way station no ngĩgegere nĩguo mathime weight ĩrĩa ũkuĩte. Na no ngĩgeo ka balance kinya weight yaku. Magũrũ ma mbere mena weight ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nayo. Magũrũ ma drive mena weight ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nayo. Na magũrũ ma trailer. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩtie weight magũrũ ma trailer nĩ ũkũheo ticket. Nĩ tondũ ũnathima mũrigo waku no nginyagia nĩ gũkoragwo truck stop-inĩ nĩ gũkoragwo indo ta skills. Ũthiaga ũngĩigua mũrigo ũcio ũkarĩ mũritũ. Ũgathiĩ ũgathima. Ũkarora kana magũrũ nĩ maiganaine ma mbere na ma drive na ma trailer. Ũguo nĩguo gũthiaga. Oh, that's good. Ataguo na wĩra ta ũrĩa wa buroti iria ũkũgũrĩte tũkwaragia ũhoro wacio ũragũrĩte na mbeca no irora no wĩra-inĩ ũraruta tondũ no ũngĩ na nĩguo ũcio ũrakoma ũtukũ na nĩkĩo kwĩna challenge nyingĩ ũguo ya andũ arĩa mena diaspora acio ũguo. Nĩ tondũ ũrathũkũma mbeca na hinya ũgacoka ũgakora kwĩna tũrĩa nĩme andũ angĩ mathiĩ magagũkoni mbeca na rĩngĩ ũĩrutanĩirie atĩ ũragũra kamũgũnda nayo barĩa tũrĩa nĩmĩ-rĩ makĩrana nĩ hĩndĩ atĩ we nĩwe mekwĩruta marata nayo na wĩra ũrĩa ũrutĩte na wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩu ĩkoragwo ĩ challenge nene mũno na andũ acio nĩ mahĩtagĩria andũ mũno tondũ matimenyaga ũrĩa andũ makoragwo marĩ anogu. Ũngĩkorwo na mbeca icio ũcokererie ta mbia cia kũgũra kamũgũnda ũkoragwo ũthiĩte mairo nyingĩ mũno na handwear ya ngari na mĩnoga mĩingĩ ũcoke mũndũ ũngĩendia gũtunye koguo it's a big challenge.